nĩ ceceni ya Inooro TV. Muthenya ungi mwega wa kiumia hwaini rugambi rwagamba tukamenya kirerembe time umuthi ndenda twarĩrĩria maũndũ maigana ona na he kĩũria kĩrorio mũno nĩ andũ aingĩ by the Kiambu no in charge ni deputy governor James Nyoroi kana ni governor Ferdinand Waititu tuko tukiarĩrĩria maũndũ macio nĩ turatanya atongoria erĩ kuma kaunti ya Kiambu matuhe anja kĩũria kĩu no matana kinyarĩ ndĩna andũ erĩ marĩ haha nĩ andũ tuwe nĩ andũ tutindana nao haha ũguo wakiri arĩ haha Ndegwa Njirũ karibu sana asante sana Kirinyaga kuhana atia Kirinyaga gũtirĩ ũru turarĩ na kĩndũ gĩtagwo cultural festival nĩ ũraririkana twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo sorry twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo mere matio kuhũrĩa rĩu TV ora nĩ mũthenya kũmbũragĩra thimũ nĩ ambe atige kũnjĩta tondũ wa rĩrĩ twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo igongona rĩa Waigũrũ rĩa ngurario koguo andũ makĩrĩnyaga marathi makembraceaga their culture makauga atĩrĩrĩ we need to go back to our roots nigetha tunine kĩndũ gĩtagwo indoctrination na twĩ realize nĩ regular president yakĩaria maũndũ ũcio araragia ũhoro wa cancer auga atĩrĩrĩ nĩ twatiganĩirie na indo citũ cia ũndũire every time urecira ũhoro wa irio urecira ũhoro wa processed food urecira nĩ twatigire ngwaci citũ tũgĩtiga ndũma citũ tũgĩtiga mwere witũ niki nĩ ũndũ mũthũngũ wokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ indo iria ciothe twatũhũthagĩra iria twarĩaga nĩ cio cenji twambĩrie kũrĩa indo ciake rĩu atuthomithirie nginya kwĩmena ithuĩ ene na Malcolm X akĩarĩria andũ metagwo black Americans in 1965 before he was assassinated oragia blacks atĩrĩrĩ who taught you how to hate yourself tarugamira ro hau tondu twina muhoro ma hinahi ndudu ĩrĩa ĩramũrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta ya gũthuthuria ũigĩrĩrĩki wa jaji wa igoti rĩrĩa rĩnene mũno rĩa bũrũri wĩtagwo Jackton Boma Ojwang nĩ aruta riboti yayo na yoiga atĩ jaji ũcio ndari na mahĩtia nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩkanĩte atĩ nĩ akĩirwo gabarabara karorete gwake kũrĩa kaunti ya Migori na maũndũ mangĩ ma mũthemba ũcio no thutha wa gũthuthurio kamĩtĩ ĩyo nĩ yoiga atĩ ndarĩ na mahĩtia ũguo nĩ kuga no agĩthiĩ na mbere na wĩra wake ta jaji wa Supreme Court no gĩcoke ũkĩririkane ona akirie kũritaya tondũ nĩ akĩringĩte rĩu hakuhĩ mĩaka 70 ũguo nĩ kuga ona at least akĩinũka nĩ gũkĩinũka akĩrĩ na ngũbia theru tondũ nĩ arakĩgũmĩirwo nĩ maũndũ megiĩ ungumania na ngukumio na ũkerekana atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ ofici maũndũ mohoro ma hinahi marĩa matũkinyĩra na thaa ithatũ Ken wa kũraya ndamuona na mbũtai yake haha na gũkorwo agĩtwerethera maingĩ ma maũndũ macio mahanĩka na riboti ĩyo tũgerie kũmethathaũra nĩgetha tũmenye nĩ atĩa na atĩa mauga no gũcokerera nĩ kuga atĩ jaji wa igoti rĩrĩa rĩnene Supreme Court ũgwĩtwo Jackton Boma Ojwang nĩ ehererio mahĩtia marĩa arerĩkanĩte arĩ namo ma ngukumio na wagi wa ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ofici yake ya jaji wa Supreme Court iyo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia ũigĩrĩrĩki wake yaruta riboti ya mũthemba ũcio na ona gĩtonga wa thangari haha karibu sana asante sana ũikarĩte atĩ njuka kiumia gĩkoretwo gĩkĩega kiumia nĩ gĩkoretwo tikiuga nĩ kĩũru mũno na ũtuĩka nĩ tũkoretwo na bũrũri in general tũkoretwo na macakaya matongoria cierĩ marahĩtũkire MP njamba mũno wa gũkũ gwitũ Kibra Kenokoth na mũndũ gwĩtwo governor Joyce Laboso kĩndũ kĩmwe at least ndĩracokire kuona harĩ ũndũ tũtamenyithĩtio ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kenokoth story ya Kenokoth kũrĩa aumĩte biũ direlitwo wega rĩu nĩ hĩndĩ irekire atĩa nĩ hĩndĩ ĩraumĩrire wega and Kenokoth nĩ mũndũ rũgano rũu rwake nĩ rũgano very inspiring na nĩ kũndũ rũgano twagĩrĩirwo gũkorwo andũ tũheangĩtwo nĩgetha tondũ nĩ rũkũ inspire andũ arĩa at least ahinyĩrĩrĩku na rũga challenge andũ arĩa maumĩte privilege-inĩ rĩu na at least ekonekana andũ arĩa metagwo hasra andũ arĩa hasara few nĩ arĩkũ tiga mahasara arĩa angĩ arĩa angĩ fake ndĩramenya karaini karĩogerete mũndũ no nĩ tũkoretwo na andũ metaga mahasara fake ndĩramenya karaini karĩogerete no tũtanathiĩ karaini kau mũndũ gwĩtwo gĩtonga na wakiri twetereire atongoria acio erĩ a Kiambu na moka nĩ tũkũmenyithania kũrĩ roreri gĩtũ muthenya wa ira governor wa Kiambu Ferdinand Waititu ararĩ kũrĩa Gĩkũyũ Kabete na Limuru
akirorera miradi ya maendeleo ire ikoretwo igithi na mbere. Ni ukuririkana jaji kana mucirithania igoti ria anti corruption ugwetwo Lawrence Mugambi ni amuhete mukana ndagakinya ofici-ini, na ira twaria na Waititu araugaga ati we kiria tekite no gukinya ofici iyo, no wira wake wa governor no urathi na mbere. Na ni ndamenya hena meri thondeketwo haha yake ni Karo wa nyina wa Mbisi, reketwo bituthikireria uria governor araugaga tucoke tuingire thiini wa ndereti iyo. Igoti ni riaugire ndikaingire building ya office ya Kiambu, na niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthiĩ kũingĩra nyũmba ĩyo ya office ĩyo, no Kiambu gĩkĩrĩ nene gũkũ kũngĩ guothe nĩ Kiambu. Ona wĩra wa gavana ũrĩa mũingĩ ndũkoragwo wĩ wa office, wĩra wa gavana ũrĩa mũingĩ ũkoragwo gũkũ nja kũrĩa mawĩra mararutwo nĩ andũ arĩa angĩ, ti wĩra wa office. Rĩu kwoguo rĩ, niĩ wa office ona ndirĩ na thĩna na office. Wĩra wakwa nĩ atĩ andũ mamenye gĩtĩ kĩa gavana, gavana ndakoragwo nyũmba ya office. Gavana akoragwo mũndũ ũrĩa mũthure ũrĩa ũhetwo executive powers nĩ watho, na ũhoro wa gũthurwo nĩ ũhoro wa watho, katiba na constitution, na nĩ very clear. Na nĩkĩo mũraiguire kinya ona igoti-inĩ gũtiaririo ũhoro wa hinya na wĩra wa gĩtĩ kĩa gavana, kwaririo ũhoro wa office, na office nĩ building, nĩ nyũmba. Na rĩu niĩ nyũmba ĩyo rĩ ona ndirĩ na thĩna nayo, tondũ wĩra ũrĩa mũingĩ wĩta gũkũ rĩu ngũkĩte rũcinĩ tene ngũrokete kũrĩa Wangi gĩthibitarĩ. Gĩtĩ kĩa gavana gĩkoragwo gĩ constitutional office, nĩ constitutional office. Nĩ nyandĩke ũrĩa mũndũ arutagwo gĩtĩ-inĩ na ũrĩa mũndũ wakiri nĩ ndona maũndũ andũ maingĩ mũno makĩarĩrĩria ndereti makaiga atĩ aca ĩyo tio interpretation, ũguo tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtaũra watho. Rĩu rĩ tuhe ũtaũri ũrĩa wagĩrĩire wa kĩwatho nĩ ũrĩkũ? Niĩ nĩ thomete judgment icio mũndũ egwĩtwa Mumbi Ngugi, na ngamĩthoma na ngamĩtaũra wega. Rĩrĩa Mumbi Ngugi aririo ũhoro wa office, na nĩguo mũndũ egwĩtwa magistrate Lawrence Mugambi araugire akĩrĩ maũndũ makũmba Waititu ndagathi wabici, ndaribaga to the physical office ati wabici wa Ngigi, wabici Limuru, wabici Kiambu. Aca, the office referred to the office refers the office of the governor. Wabici ya governor ni institution ya governor, ati the physical building ya governor. Niki tamba we yuri gitumi kire gatumire Mumbi Ngugi auge mundu atuika ni athitangwo na economic crimes icio athitangĩtwo nacio ndagakinya wabici. Augire ũguo nĩgetha tũbote kũgitĩra kĩndũ gĩtagwo integrity ya evidence na integrity ya the prosecutor's trial case. Ati mundu ũyũ ndakaingire wabici kũu, ndakainterfere na witnesses. One condition mundu akĩbewa bail thĩinĩ wa igoti ĩkoragwo atĩrĩrĩ, we ũmenyerere ndakũbea bail, no ndũkathi kũ-interfere na evidence na witnesses ati nĩ makaga gũka igoti-inĩ, tondũ wa interfere na evidence na witnesses ni wa compromise the criminal trial. Governor ni wandikaga chief officers ira magoka kubeana evidence. Governor ni wandikite andu aria maikaga procurement. They could be witnesses for the prosecution. Koguo ria gotira uga ni suspend mundu, the actual performance of the functions of the governor, the physical office. Na ira uga ni undu wa riri gacuri. Governor aratuika ni athitangĩtwo na gũthũkangia mbeca cia mũingĩ na kũhama mbeca cia mũingĩ. Ũyũ governor rĩ athitangĩtwo na kũthũkia mbeca cia mũingĩ na kũiya mbeca cia mũingĩ, nĩ egũcoka gũthiĩ gwĩtĩkĩrio athiĩ na mbere na kũdeal na maũndũ ma procurement kũrĩba andũ na athiĩ na mbere na kũinteract na mbeca cia mũingĩ iria aratuika ni aiyĩte. That is the purpose of an injunction. Atĩrĩrĩ Gitonga, ũngĩrora governor na ũguo nĩguo arauga na andũ arĩa maramũnyita mbaru marauga hatirĩ handũ atunyukithirio mahinya make ta governor, kireriro ni ndagakinya office na ndagĩkinyĩte, koguo akiuga ati we ndarĩ mahĩtia kĩte, koguo no agũthiĩ na mbere na wĩra wake. Kuga ndakinyĩte wabici na nĩ arenda kũ-perform wĩra ma governor atari that nĩ gũtuĩka simplistic. And tondũ tũngĩrora watho nĩ ũtuĩkaga tũkaũrora the letter and the spirit. What was intended mischief? Ni mischief iriku ruling hiyo ya gwikata kweheria. That is the spirit. The spirit ni iriku. The spirit ni atiriri mundu uyu ri tondu maundu maria atitangitwo namo ni ma wabici ino ni ma wira wake, ni ma kiwabici
eti handu athitangitwo na kiundu kingi ati kiundu kingi criminal takonainie na wabici, but it involves wabici. Koguo ena opportunity acoka wabici ena opportunity ya guthie gutampa na evidence no atakingirite office yo da kuvatara kuingira as long as arakorwo the shots ni akuhura thimu tondu no urakiuga ri agikorwo no urasaina ri no agikorwo no afute nginya CC ri no afute ni akuheana tenders ri ni agukanja tenders ri. He does not need to be in the physical office na ku interpret ati ni gukorwo abici ni kiria ri physically ri ona ni gutwika kiria ni gutwika ni undu wa tene tondu wabici nowadays ri ona andu aingi matirutagira wira atu wabici andu marutagira actually wira ona mucii. You really don't need to be in the office. Koguo riria jaji ndigwiciria akiri muritu ati ndakumenya ati no arute wira atari wabici physically. Koguo akiuga ndagathie wabici I think in my opinion it meant wira no daga access yo wira powers cia governor. Atiriri wakiri na hii ni kigiria jaji kana mucirithania auge expressly hatari gukorwo na ndumeno auge atiriri ni ndamba ndakweheria wira-ini waku kwa ihinda nigetha ciro uthie na mbere warikari ni ugacokerera wira waku. Thini wa watho tugaga atiriri a party is bound by its own pleadings. A party is bound by its own pleading ni kuga atiriri maboya maria wikitie thini wa igoti ritingithi beyond to grant an order that has not been prayed for. Aikoro nduboete igoti interpretation of what an office means. Igoti rikurugamira baria injunction yaku baria maboya maria oboete tatu yuri atiriri maundu maya mokire kumana na governor wa kundu gitagwa Samburu thutha avero indictment teo ni kundu ni igoti ria anti corruption makethi ku appeal against the orders cia the lower court makethi high court kwa Mumbi Ngugi. Koguo riu gutiari na question ya interpretation what an office is. What was before the court yari appeal against decision ya mundu gwitwa magistrate ya kumubanda kathi wa bici. Nirio jaji athie gaka elaborate na akienda gwitikania na magistrate why the magistrate was right. But the question of the interpretation as to what an office is was not before the court. Na likia gotiri akinyire bau. No riu nirauga atiriri ungienda kumenya interpretation ya wabici ni iriku ukuthini wa watho itagwa General Interpretation of Statutes Act cap 2. Cap 2 ni abianaga interpretation ya mawabici what an officer is what ibianite all the interpretations. Na General Interpretation of Statutes Act ni interpretate wabici. Itira interprete wabici ko mean the physical building. Ira interprete wabici ko mean the institution itself. Na ngenda kuga atiriri igoti ria Mumbi Ngugi rirageregia kubabinya kindu gigwitwa chapter 6. Nitukenda turirikane chapter 6 mbura yambirie guturira ri mbura yambirie guturira 2012 hindira twathire gotini tukiuga atiriri irio ni deputy president na president mari na cira kuria higi twathie gotini interpretation ya kuria atiriri andu aya no ni fit kurugama thini as president and deputy president in 2013 election. Igoti no riaugire atiriri as long as ndurira faidwa guilty you are still enjoying the presumption of innocence. Na nikio na nibo mbura yambirie guturira tondu ni twikire ni murito watering down of chapter 6. Intention ya drafters magatiba na Kenyans matiendaga chapter 6 ikoragwo subject to a criminal trial. Mendaga atiriri ikoragwo the mere minimum standards. Aikorwo ni tureciririe we umungumania, aikorwo ni turamenya we wigitharia, aikorwo ni turamenya we wanaia mbeca cia munanda, you are not fit to hold an office. Na nikio Mumbi Ngugi arabiaga vinya what was watered down in 2012 ni high court. Okay, atiriri Gitonga tondu ungithikiriria governor muthenya wa ira na aria maramunyita baru marauga atiriri watho ni ugite ungienda kweheria governor mutaratara ni uriku either governor akue governor eyeherie we mwenye ya resign kana governor arutwo na njira ya impeachment kana igoti hihi rimuohe makiria makio kia mieri 6 na akorwo ni arikitie appeal ciothe nginya Supreme Court. Na nikio waitu twarauga macio mana hatiri ono umwe wikikite koguo ndangirutwo office. Riu ri he tofauti ya kweherio
na suspension kwamba kweherio wira-ini kwamba kweherio wira-ini ri ti kuga ati ni eherio kiria-ini ni eherio wira-ini ati ni hagia vacancy no oria ni agwikara rio governor no ni suspension ni kuga ni agwikara rio governor substantive no ni kuga ndari wira-ini at that time you know but no wira ri gitino giake ndeheretio it only applies now uguo arauga kiria ri mundu akona that is true how tianga igoti ritingimweheria giti-ini igoti ringimweherio giti-ini riria as you say hihi angikorwo na criminal case kana ringi kwina election petition akieherio but no go suspend igoti rina power ya go suspend mundu wothe wira-ini especially public servant mundu uria ngwiciria utangieherio no president but anybody else igoti rina power ni rina hinya ya kweheria mundu ku act in his office for a duration of time nigetha maundu maria ekuirwo ri mambe mekwata mambe matatuo and ndiraigua argument rimwe atu makiuga ati mundu muthure nda gutiri hindi angieherio ngari mainduo hari hindi kwari cira mundu gwitwo parliament mundu gwitwo ria Opiyo Wandayi athitangitwo na riria kwari na kiria na heha kuria bunge akieherio ni standing orders cia parliament akieherio for the remainder of the term akieherio kuma kuriki kuma guthie parliament ndeheririo giti-ini no ni eheretio gwikata ni eheretio kuruta wira wa ubunge wa guka bunge riu nario igoti riri niguo riraugire we tutakweheria giti-ini no wira wa governor ndukwamba kuruta nginya maundu maya wikuirwo tondu mangikorwo ni mamari ni ukuo hena possibility ni ukuoho na hena possibility ni ukuoho na definitely ni ugwikata ni ugukiehera giti-ini so koguo ni ndu wa ku preempt ndugathie kuria guthukia cira ri kana guthie ku intimidate andu aria mangirehe wira ri koguo amba wikata amba wehere amba ndukambe guthie wabici no giti giaku kiri oho mucara waku ni ukuheo maybe nuthu or something but you don't access the office. Ndenda tuthie break na tutanathie break ri ndenda ucokie na second ta ithano uguo nigetha ucoke twacoka uthie na bena na nja kiuria kiu no ri in charge Kiambu kwina confusion who is in charge niki ni undu currently the governor is still a governor in law yet ni avetwo injunction ndagatuike ndagakinye wabici koguo ni kwenda kuga atiriri ndangibota ku execute functions cia the governor maundu maria mothe governor akoragwa erigiriwe gwika na atanyite gwika ndangibota gwika ndangibota gwika niki wakiri na taru kwa muhiano okorwo ni kufuta ma ministers kana kwandika ma ministers kana kunominate governor no ungika uguo no ungika guo no rikani atiriri papa cia mundu uyu gutuika ati ni atuika injuncted kuthi wabici ni atuika suspended kuthi wabici nigetha ndaka interfere na evidence angituika riu ena powers cia kubuta na kwandika hii kithi tukuga rucio ni akabuta CEC uria akathi gutuika muira wake kana ne kumu intimidate witnesses wana watuika muira nengo kubuta the powers of the governor stand suspended nigetha ndaka interfere na evidence ira ithiini wa kiria secondly mundu egutwa Nyoro na kidange executive full functions na ikiturauga atiriri kwina maundu meri magirwo ni gukora magikika ungicothiria section 33 of the County Government Act no mithome together with article 181 ino ya the removal of the governor irauga atiriri governor no arutwe wabici aikorwo ni ekite gross violation of the constitution and any other written law kinyira hau atiriri waiga gross violation of the constitution and any other written law aru nake karo anyina wa bici aranjira ndi hakuwe gwika gross violation ya mathaa make twabe tuikirie tucoke